Muthikiriria wakwa hwaini wa umuthi thiini wa bururi uyu wa United States of America nindakunyita ugeni thiini wa tabarira ino ya goro ya kwenjera kiugo thiini wa mitambo ino ya Pacific Waves International Radio and TV. Ndakunyita ugeni nigetha tutwarane mwe kwa mwe tuthie tukimemerekagia na tukigua maundu maria mwathani arenda gutwira hwaini wa umuthi na ni joy bururi-ini ule wa Kenya kule Jamhuri ni rucini ni gukia kurakia we warahukire tene uka nigetha tutwarane na nigetha tumenye uria mwathani arenda gutwira na nikio tugomanite ha hwaini. Tabarira ino iri gukagira ihinda tariri muthenya wa aramithi na nigetha tukarathimwo ni mwathani turi hamwe. Koguo ni ndakunyita ugeni muno muthikiriria na ni ngukorwo ngigutwarithia thiini wa show ino ya muthenya wa umuthi. Njitagwo Reverend Elias Muikia wa Mburu, ndi mutungatiri wa kanitha wa Kianglikana, kanitha wa Christ the King Anglican Church, kuria tutungatagira Ngai mwena-ini wa Kent hare Military Road. Na riu muthenya wa umuthi tugomanite haha na nigetha twenjere kiugo na umuthi tugukorwo tukiruta uhoro wa wega wa Ngai tondu ni tabarira kana wega wa Ngai ni kindu kiria andu hihi manoya na itheru no huthu no hwaini wa umuthi ni ngwenda twage kuoya uhoro wa wega wa Ngai no huthu kana tuthome about the grace of God tukiuranagia wega wa Ngai ni ki endwa kwa thiini wa mwathani. Ni njui ni tugutwarana na ni njui ni tukurathimwo we uratuingira thiini wa mutambo ni twakunyita ugeni uke nigetha turathimwo turi hamwe koguo wiharirie nigetha twambiririe. Kuma Seattle, Washington, kinya Birmingham, Alabama, Arizona, kinya Jordan, Saudi Arabia, kinya Massachusetts, Kimede, kinya Hadege Gatundu, Nairobi, kinya Mombasa, Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington, Neithwi namba. Uyu niguo mutambo uri uratambata kahurura thi yothe handu ya ruma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Ladies and gentlemen, here it is, the most listened to radio show on the planet. Even the other stations are tuned in too. Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington. Shesheni riratambata kahurura meri tuno iratamba itaru-ini ciothe thi handu ya ruma, America, Africa, Asia na Europe. Mumemba wa Pacific Waves International Radio nitwigane ngatho nigutwihoka we ni we thabu itu nitwakwenyihiria twacokia ngatho nikunyitirira kioneki giki gitu kinene mwene nyaga arokurathima na ndathimi ciake. Tabarira ici ciothe ti citu ni ciaku we muthikiriria na mwiroreri witu na mwako-ini twakwirira kugacirithia motungata maitu hari we ona kumatamatia ndugu itu nawe. Pacific Waves International Radio, menyugi na nene cia ruraya tutongoragia aya angi magatuma thutha. Thank you muno muthikiriria wakwa hwaini wa umuthi. Ni njui ni tukurathimwo turi hamwe we urathi ugitunyita ukingiraga ni twakunyita ugeni na nigetha tugithie na mbere na gutherera tukienjera kiugo tondu uhoro wa kwenjera kiugo kia Ngai ni wa goro na ni wa bata muno muturire-ini wa mundu na muno makiria ihinda-ini ta riri riria tutari na undu ungi wa gwika tiga kwirigirira Ngai. Miturire na ya guku thi muini Muanglikana ugire ati all other cloud is sinking sad. Kundu kungi guothe kuri ugwati no hindi na tuikara hari Ngai ni tukuhota gutobora na ni tukuhota gutwarana nake. Thikiriria wakwa hwaini wa umuthi ngwenda turathimwo ni Ngai na kiugo giake athie agiturutaga maundu maria arenda guturuta na ni ngwenda twicirie uhoro wa wega wa Ngai. Wega wa Ngai na githungu itagwo grace of God
tuikara tukiuranagia na tukiuragia atiriri wega wa Ngai ni ki? What is grace of God? What is grace? Andu aingi manoya wega wa Ngai na itheru, andu angi makoya wega wa Ngai oguo tuhu, no mandiko maguturirikania ati tutikae kuoya, in 2 Corinthians chapter 6, tutikae kuoya wega wa Ngai oguo tuhu. Let us not take the grace of God in vain. Waine wa umuthi twagomana haha na nigetha tuyurie ni maita maigana twanoya wega wa Ngai oguo na itheru, ni maita maigana twanarega guthikiriria uria Ngai arenda twike. Na hwaine wa umuthi ni ngwenda tuthi tukiuragia what is the grace of God. Na muthikiriria wakwa ni tugukorwo tugithoma kiugo kia Ngai nigetha githie giturutaga na tuthie tukimenyaga wendo wa Ngai thiini wa miturire itu, na ni njui Ngai ni eguturathima muno. Ihinda riri rikoragwo riri agoro tondu ni ritu nie nawe tumathe kirira kuma ibuku-ini ria Ngai, twenjere kiugo twenje nginya tukinye haria mwathani arenda tumenye, kana uria mwathani arenda tumenye, na ona twarikia gukinya ho nake Ngai agaturathima. So I want us to know the meaning of grace, na nigetha tukienjera kiugo kia Ngai tuikare tukimenyaga. Na niguthoma kiugo kia Ngai, na ni njui Ngai ni eguthia gitwikaga wega tuko na ihinda ria guthoma kiugo kia Ngai, tutari na ihenya, tutari na guoya, tutari na thiea, tukira mwathani ni tukwenda kuona ugitwariria, na ni tukwenda gukuona thĩinĩ wa miturire itu. Riu ngo mwendo wakwa ni ndakunyita ugeni nigetha tuhote gutwarana. Tabarĩra ĩno ni njui ni gũtuĩka ya umithio harĩ we, tondu ni uguthie na mbere na kumenya niki Ngai arenda muturire-inĩ waku, niki Ngai arenda muturire-inĩ wakwa. Na ona ndarikia kumenya uguo ni nguhota guikara na kwibanga ta uria mwathani witu angienda. Koguo hwainĩ wa umuthi tukuhoya na nigetha wona twahoya tuthome kiugo kia Ngai kiria gigututongoria, na nigetha tucoke tumenye tutwarithie twenjere nigetha tumenye wega wa Ngai. Turaria horo waguo ni uriku. Okay, tuhoe. Twagucokeria ngatho muno mwathani na twatea ritwa riaku ni tondu ni utwendete na ni utuciragia meciria mega na mathayo, na hwainĩ wa umuthi ni watugomania haha guku kuri hwainĩ na thiingi andu maratuthikiriria miena na miena thiini wa thi kuri mathaa matiganite. Ithe witu wa matu-ini yothe guhotete kuingiria ni twagucokeria ngatho ni tondu wao. As we listen and learn from your word, twakuhoya ihinda rikorwo riri agoro ona riri gutwarana hamwe na ithui ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen, amen. Muthikiriria wakwa, umuthi tugutongorio ni ciugo cie thiini wa Akorintho wa keri murango wa 6 na guthoma muraini o umwe tu, muraini wa mbere, na ni njui Ngai ni eguturathima. Riu gatiriri, in our work together with God, then we beg you who have received God's grace not to let it be wasted. Ati ni tondu wa wira uria turaruta turi ngwataniro na mwathani, ni ndamuthaitha mutikareke wega wa Ngai urire thi, tondu riria uri urirathi ni turirigwo ni kumenya uria twagirire ni guikara kana uria twagirire ni gwika. No Ngai witu ari na hinya na ni atwikite maundu manene na mega. Koguo hwainĩ wa umuthi ndenda kwaria uhoro wa the grace of God na wega wa Ngai. Ni tuguthi tukirutaga tobe tuurie wega wa Ngai ni ki? What is God's grace? Na mutauri mwakiuga atiri the meaning of the word grace kuma kuri Biblia toria waritio horo wa guthini wa Biblia. It is unmerited gift or favor granted by God. Oguo ni kuga atia ati ni kiheo kiheanagwo ni Ngai, ithu tutagirire gukiheo tondu we ungiciria maundu maria ugeragira thiini wa muturire na one maundu maria wikaga, no one ndwagirire ni gukorwo ugikinyirwo ni wega wa Ngai. No endwa kwa thiini wa mwathani hwainĩ wa umuthi tugathi tugikinyagirwo ni wega wa Ngai, tondu wega wa Ngai riria watukinyira ni kugaruraga muonere witu wa maundu na ugatutua aruti wira hamwe na Ngai. What do I mean, muthikiriria wakwa? Ni ati grace ya Ngai kana wega wa Ngai neema tutiamifatie ndiari itukore tutiari tugie nayo. Biblia githungu yuga atiriri tondu turi aruti wira hamwe na Ngai ri ni tukumuringiriria mutikae kwamukira wega wa Ngai oguo tuhu hwainĩ wa umuthi
nä ngwenda å ririkane nä kå rä na andå aingä magä te mamå kä rä te wega wa Ngai å guo tå hå na rä rä a twamå kä ra wega wa Ngai å guo tå hå tå kariganä rwo atä Ngai witå nä atwä tä te agagwä ta akanjä ta agatå cokanä rä ria nä getha tå menye atä wega wa Ngai wä na bata gå kä ra maå ndå marä a mangä mothe ma må tå rä re wa må ndå because if it were not for God's grace ndiå kana no tå hote gå kinyanä ra endwa kwa thä inä wa Mwathani. This is poured by God and we don't earn the grace of God. Tu kurutana turutagira wira wega wa Ngai. Rimwe mwana ona Ngai agigwika favor ukona fiu ona ni ndigũbatie tondu nderora ndi mwihia no gugakinya handu ukona wega wa Ngai no athi ukinyingihagira Mwathani ni athi akinjikaga maundu na ndatwa itua ati ni ngwenda gutwarana nake na ni ngwenda kumwenda na ni ngwenda kumwihoka endwa kwa thini wa Mwathani. Ni kuri na Ngai wikagira andu maundu riria wona twetikira guikara ta mubango wake na twaga kuoya the grace of God in vain. Wega wa Ngai ni tuwonaga tondu riria twahoya riu ni kwenjera turenjera wega wa Ngai tuurutaga nako rimwe ni tuurutaga thiini wa mahoya maria tuhoyaga Mwathani arogocwo mahoya maria tuhoyaga ni matumaga tukinyirwo ni wega wa Ngai rimwe wanenyihia ukona fiu haha tiganingirio ni Ngai. I just need God's grace nigetha hote kuhinga handu haha endwa kwa thiini wa Mwathani. It is possible no hote kuringa no uriringa o riria uritikira gutwarwo ni wega wa Ngai na nigetha hote kuringa. Undu ucio ngo wa keri utumaga tukinyirwo ni wega wa Ngai ni maundu maria ithui twikaga no ukore andu na hihi mugaga ni ahonoku ona mugaga ni moyi Ngai no maundu maria mareka matironania kawega ona kanini thiini wa muturire wa mundu. Ndio kana ni wakinyirwo ni ihinda ta riu ria kuona you are not doing the right thing ugakinyirwo ukona fiu du na wega wa Ngai thiini waku na ari kanini. I urge you muthikiriria wakwa ndio kana uri weciria horo wa wega wa Ngai. Ndio na dada yangu Millicent wa Ndiritu na Moses ithe wa Wangui ndio kana waneyuria ati ithe wa Wangui wega wa Ngai wananginyirira muthenya umwe Ngai gwetiriri ni ngwenda guikara ihinda ria wega wa Ngai tondu ihinda ria wega wa Ngai ni riri gikeno ihinda ria wega wa Ngai ni tuhotaga gutwarana ni murata wakwa we Grace nyingi muno wetagwo Jesus Addict na ndona turi nake mitambo-ini Jesus Addict anjiraga hingo ciothe no nginya tuikarage turi andu akenu tondu atakuokoka cio kuboeka uriria wage na wega wa Ngai ni uthia ukamenya atiriri ndi muhonoku no ndire muboeku ni tondu mawiko makwa maria ndireka ni magirire kuonanagia wega wa Ngai. Ni kuri andu tuturanagia nao no ni maregire gukinyirwo ni wega wa Ngai no ni maturaga thiini wa nyumba ya Ngai. Mwathani araturirikania hwaini wa umuthi ati ihinda riri ria kwenjera kiugo ati wega wa Ngai ni wonekanaga thiini wa ciiko citu na nä randu atiriri kuri na andu ona matate ya maguta mutungatiri uria winake thiini wa nyumba ya Ngai ukamutia ni tondu ni agukinyagiria wega wa Ngai riria mbararia moko make na iguru nawe ukerathimirwo riu wa Ngai uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utari ugagukinyira kirathimo kia Ngai ithe na kia Ngai Muriu na kia Ngai Roho Mutheru gigagukinyira ni tondu nduete wega wa Ngai oguo tuhu endo kwa thini wa Mwathani. Gwenda tukare tukiuragia na tukiuranagia ni tukinyagirwo ni wega wa Ngai na ko ni tukinyagirwo ni wega wa Ngai niki twikaga naguo tondu rimwe ri twanekora muturire-ini ugekora atiriri haiya ni ndegire gwika uria Ngai arenda njike na ihinda ni rikinyire ria gwika uria njagiriirwo ni gwika na to guo wike ni njagiriirwo ni gukorwo ngikinyukia ngiraga Ngai I want your grace to come and go together with me. Ndirenda kuga atia we do not deserve tutiagiriirio na atia gukinyirwo ni wega wa Ngai no Ngai witu mwene mandiko mugite we mutugo wake ni kuiguanira tha na riria twarikia kumenya uguo ukambiriria kwagaga kurora andu aria angi kurora ucio ukarora ugacuthiriria mutharabukira Mwathani ni ngwenda gukinyirwo ni wega waku na ndakinyirwo ni wega waku hote kuhunjia kiugo giaku hote guikara ta kiugo giaku hote gukumenya na ona ndarikia gukumenya hote gutwarana nawe. Kindu kiria kirito muno kia muturire ni andu kuremwo ni gutwarana na Ngai
tondu nitwaremirwo ni kwamukira wega wa Ngai. Niki gitumaga hihi what makes us not receive the grace of God? Twagaga kwamukira wega wa Ngai. Na Ngai no athia na mbere na gutuhe. No twagaga kwamukira because so many people who are in church amwe mari thiini wa kanitha ni mahiyuritwo ni roho wa mwitio. Mwathani angiro tuninira roho ucio nigetha tuhote gukinyira wega wa Ngai. Mwathani angiro tuteithia nigetha tumenye atiri Mwathani uria watwitire uria wagwitire niwe wanjitire. Mwathani uria Mwathani uria udugatagira niwe gutungatagira. Na ihinda riri turi naryo ni ria goro muno ria kumenya atiriri wega wa Ngai ri ngunyita na njira iriku nguoya na njira iriku na tondu ni twagirirwo kumenya kuria wega wa Ngai umaga twarikanira ririo rathoma kiugo kia Ngai ukamenya ni gwetha uretha haria wega wa Ngai ungigukinyirira hindi rio rahoya ukamenya atiriri ihinda riri ndirahoya ni ria goro muno muthikiriria wakwa na ni ngwenda gu connect na wega wa Ngai hindi rio ratia ndungata cia Ngai ukamenya hindi yo naguo wega wa Ngai ni uragukinyira na wega wa Ngai wagukinyira ni ugea na ihinda ria gutwikania maundu ni maria urendiriria muthikiriria wakwa ukahota gutwikania maundu maria urenda gwika ukahota kumeka we mukenu and warikia kumenya oguo ukamenya ithu tuheagwo wega wa Ngai because we do and we don't mail it. I don't know whether that makes sense ati ithuwe tutikufataire kuheo wega ucio wa Ngai ndugufataire gutukinyira wena ndugufataire gukinya hau njira keria wa Prestige ngamwira keria wa Prestige gukorwo na tafarira na programs ya TV na radio ruraya ndukae kuega kamugundu kau kari okahuthu ni tondu riri wega wa Ngai niguo wagukinyire kuri mundu ngenda gwika uguo ndungata ya Ngai keria wa Prestige yekaga aremwo ni tondu ndare rakinyirwo ni wega wa Ngai. When you get God's favor it's unmerited. Na uguo no gwenda twikara tukioranagia muthikiriria no tuhote gukinyirwo ni wega wa Ngai tukiuma thiini wa break ni tukwire ni maundu mariku tungika nigetha tukinyirwo ni wega wa Ngai. Kuma Seattle, Washington, kinya Birmingham, Alabama, Arizona, kinya Jordan, Saudi Arabia, kinya Massachusetts, Kimede, kinya Hadege Gatundu, Nairobi, kinya Mombasa, Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington, Naithwi #1. Thank you muno. Muthikiriria wakwa ndeciria ni turatwarana Millicent wa Derito ari mwena uria ungi wa state ni twagucokeria ngatho ni gukorwo tuned in Paminas Mongai ni ndakuona riri ndamurata wakwa Ngai akurathime muno bwana Daniel Njuguna ni nguona Aima Karis kana Emily murata wakwa Ngai akurathimio nawe tugithie na mbere na kurathimwo ni Mwathani turi hamwe tuthie na mbere na kunyitanira nigetha wira wa Ngai uthie na mbere na kurutika endwa kwa thiini wa Mwathani kiuria giakwa hwaini wa muthi ni atiri ni maundu mariku tungika nigetha tukinyirwo ni wega wa Ngai. Undu wa mbere ni gutia maundu ni kwaga kuoya utungata uria tutungataga na itheru ni tondu we ni gutuo twitwo muruti wira hamwe na Ngai. Mariko mugatiriri kuona that we are co-workers in our work together with God. Tukana tukimenya gatiriri we are co-workers na twamenya we are co-workers ni tukuhota gukinyukaniria na Ngai ni tukuhota kumenya uria Ngai arenda na ni tukuhota kumenya wega wa Ngai urathi ugitwiraga atia thiini wa miturire itu. Kuo ni gwenda twikara tukiuranagia atiriri wega wa Ngai ri twagirwo ni gwika atia nigetha tukinyire akorwo ni kuhota kuririkana wewe muruti wira hamwe na Ngai. Wamenya ati wira uria uraruta hamwe na Ngai ukuruta na gikeno kinene muno na nitukuhota guthie na mbere tondu nduraruta wira waku na nikio wega wa Ngai uragukinyira. Wira uria ni ndidagitungumania kuria kanitha-ini wa Christ the King thiini wa kanitha wa Anglican. No, I don't work it for myself. I do it for God to answer my calling. When you realize that you are answering your calling, we asha kanitha-ini, you are answering your calling of the usher. Akora no tarune tore dugata ya Ngai ya gwito Emily no tore ha minister wa mai thiini wa kanitha mai maciorare ni utungata your grace, God's grace egukinyagira na ngirithio ya gukinyira hau no ho rirathimirwo
thini wa ritwa ria Jesu. Na wona warikia kumenya uguo ukerutaniria ukuga mwathani uu niguo ngwenda gwika na ngwenda gwika na ngoro yakwa. Menye ni kugwatia gwatitie Ngai gwatio. Ndio kana uhote gwiciria uguo muthikiriria wakwa hwaini wa umuthi ati ithuĩ tugomanite nigetha tukaririkanagiyo ati kaundu kau kanini wikaga ndugekaga tu ni undu ni gaku, ugekaga tondu ni ukwenda gukorwo murutu wira hamwe na Ngai. Na gutuika murutu wira hamwe na Ngai ni kuga atiriri no nginya twiyaure maundu maria mothe mangiturigica na maria mangigiria tuhote gukinyirwo ni wega wa Ngai na tuhote guteithio ni Ngai kuruta wira uyu wake. Tondu wira uyu wake ri ti muhuthu uguo, no Ngai witu ni atwitite na agatwira atiriri riu ri ni ndamurekia githaka-ini tamburi kundu kwi njui ndiani no ni ndiri mutoranagiria wega wa Ngai watukinyira ni turionaga gutoria gwake. Riu mundu ni ariroraga uguo akauga wa ni ndituhirwo ni muturire. No hwaini wa umuthi gwenda gukuririkania ati Ngai uria wikaga maundu manene ni aguthi na mbere na gutwikira twamba kunyita ati ithui turi aruti wira hamwe na Kristo. Na ti wira muhuthu, wira wa gutungata Ngai ti muhuthu. Kaundu kau kanini wikaga thiini wa nyumba ya Ngai reke nguririkanie ati ti kahuthu, no ukarutaga ugekaga nigetha ugocithie ritwa ria Ngai, ugekaga nigetha wira wa Ngai uthi na mbere na kurutwo, ugekaga nigetha nie nawe tuhote gukinyanira na tuhote gutwarana. Na riu ri tutingitwarana undu ungi ata itangitikira nie kurutwo ni Ngai na njitikira gukinyirwo ni wega wa Ngai. Undu ucio ungi hihi ndaneyuria kiugo kia wega wa Ngai gigitaurwo tondu ni gia kiugumite kiugo-ini kia Ngiriki kiaritio ho the merciful kindness by which God exerts his holy influence in our lives. Na nigwenda uthikiririe ati tha cia Ngai cia tukinyira influence iria yukaga kana maundu maria marumagirira kuingira thiini wa miturire itu ni moria twitaga wega wa Ngai. Wona warikia kumenya uguo kamenya atiriri ni gwenda ni gwenda that influence to keep me ona idoririe kuri Ngai muno na injikire hinya nigetha hote kumenya. Na nui hindi ira wakinyirwo ni wega wa Ngai ndutungataga tondu aria angi ni maratungata, utungataga tondu wega wa Ngai ni gukinyire. Ndutungataga tondu ni kuratungatwo, utungataga tondu ni uri ureka, utungataga tondu ni uramenya ngwataniro yaku na Ngai ni mugite ndugu na Ngai. Na wamenya ni mugite ndugu na Ngai ukamwira ri mwathani ukaunyita guoko riu haha na nigetha hote gutwarana nawe. Na warikia kunyita guoko Ngai maundu maria megukorwo magikika magukorwo me magoro thiini wa muturire wakwa. So when you realize the strength and the energy that is increasing you in faith is coming from God, ni ukugia no menyo na wendo wa gwathikira maathani ma Ngai ni tondu wega wa Ngai ni gukinyeire. In other words, wega wa Ngai ni kirathimo kia goro kiria gitumaga ngoro cia andu ikinyire Ngai. Rikiuria kira ndina kio muthikiriria wako hwaini wa umuthi ni atiriri ni kuri andu na nako ni kuhota kunyandikira hau mutambo-ini unyandikire unjire ni kuri andu umwoguo mangihota makoragwo thiini wa nyumba ya Ngai no ni maikaraga ta matakinyirwo ni wega wa Ngai. Mari kuo mundu ukoraga hau ugamukora ari ku kanitha-ini no ni mawona ndugu ino kana ndade ino ndiri na neema ona ki ona ni murakaru ni guthikanitha ndukure kure marakara ni guthikanitha. There are people in church who they just go to church, but you see they hawajafikiwa na ile neema. Wewe uliyetere ni kuri nado thiini wa kanitha matakinyirwo ni wega wa Ngai matahota gwika maundu uria magirire ni gwikwo. I challenge you, niandikie pale uniambie kama kuna watu kama wale ambao hawana neema hata kidogo kuwa kanisani. Tuuria atiriri andu ta nao ri twagirwo ni kumeka atia tondu makirio kuo unjire atiriri wega wa Ngai ri mawoire tuhunike tondu kuri andu ingi muno moete wega wa Ngai na itheru uguo tuhu ukonaga hihi atungataga tondu ngania ni aratungata, athia kanitha tondu ngania ni arathie, ona ni kuri mutumia uthia kanitha tondu muthuri ni arathie, kana kuri muthuri uthia kanitha tondu ni mutumia wake ni kwathiaga. Ona mundu murata wakwa uranjandikire aranjira atiriri
ndamuri uthomaga nda aroria tagwatia kana no tuthomaga nyina ngania ni wokimenya no ni athiaga ndenda kuga ate muthikiriria wakwa ati kuri andu moete wega wa Ngai oguo tuhu na nigwenda unjendikire unjiri atiriri ni kuri andu fiu moete wega wa Ngai oguo tuhu ukamakinyira no makare mu piu makarega gutwarana na makarega gwathikira Ngai hwaini wa umuthi ni ngwenda tuyuria ati ni ate tungika ni ate twagirirwo ni gwika tondu wega wa Ngai twawoya na itheru ni tukuremwo ni gukinyukia tuoya wega wa Ngai na itheru tutikuhota gwika maundu tuoya wega wa Ngai na itheru ni tukuremwo ni gwika uria Ngai yendaga hwaini wa umuthi ni ngwenda turanie na twire Ngai ni tukwenda uteithio tondu tutingihota tutari nawe na nigetha the unmerited favor that is coming our way ikarutaga wira nake Ngai agaturathima na agatwika wega tukuhoya atiriri neema ya Ngai turaria horo wayo turenjera horo wayo na ni twamenya yukaga kugerera kuri ni tha cia Ngai tondu ti maundu mangi twikite Ngai endo ko thini wa mwathani ndukite Ngai undu ni ndiikite Ngai undu no riri wega wa Ngai I can see Dona Jackie na mwari wa Zayuni marikuo na marajira atiriri kuri na andu aingi misendia njira kuri na andu aingi anshiko tajira atiriri andu acio makinyirwo ni wega wa Ngai na magicoka they received the grace of God but they turned it down, they took it in vain waine wa umuthi gwenda turania atiri andu acio moire wega wa Ngai uguo na itheru ri magirirwo ni gwikwa atia magiririkanio naki niki twagirire ni gwika kuri andu makoragwo thini wa kanitha wa Ngai na tita mekuo ugakorwo kuo no ni totari kuo mwathani araturirikania hwaini wa umuthi ugaikara ukiririkanaga ni neema na wamenya ni uguo wamenya neema ni agukinyira urirutaga wira wa Ngai utuko na muthenya ndugata ya Ngai Rebecca auga powerful message thank you no ndenda gukuririkania atiriri ndugata ya Ngai ati no ni kuri andu mano ya wega wa Ngai uguo na itheru makarega kurutithia wira andu moya wega wa Ngai na itheru reke ndimwire undu umwe wikikaga thini wa muturire wao matihotaga gukinderia kuri andu magaga gikinderio waga wega wa Ngai wagaga gikinderio no karemwo ni gukinyira ni gukinyira maundu maria wiririirie kura kanitha-ini wa Christ the King ndimeraga atiriri kindu kimwe gituturagia ni gikeno tondu wona wamenyana na Ngai when God's grace comes in your life kindu kia mbere kiria giukaga ni gwikenera na ndio kana ni uruona ashirika ona andu nginya mithenya ino ngitari ya kiumi okora mundu arakarire ni tondu wa mbigiga iria kuanitie agia na migutha guku guothe tondu ndaramenya uri ungiegwika hwaini wa umuthi na kuri uri thaidi urathikiriria ni ngwenda gukuririkania o kaundu kamwe kagoro muno ati mathina maria tusamanagia namo ona migutha imwe tuwikiraga uthio ona miturire-ini stress tuwikiraga ni undu wa kwaga kwamukira wega wa Ngai kana kwaga wega wa Ngai na itheru. There are people who are running into depression maraingira depression ni tondu ni mariganirwo ni kuoya wega wa Ngai na njira ria magirirwo niguo na kio kiugo kia Ngai giki igaikara gituririkanagia atiriri ati wona twaga kuoya wega wa Ngai na itheru ni tukuhota gukinya kuria Ngai arenda. We are co-workers with God. No ngimenya ati wewe muruti wira hamwe na Ngai ni wakena ni wagea na thayu muthikiriria wakwa tondu riri nie nawe turaruta wira wa Ngai nie nawe ni tuyaine na Ngai nie nawe ni twendaine na Ngai ni warikia kumenya uguo kera mwathani unyite na guoko nigetha hote gutobora unyite na guoko na nigetha nyone wendo waku unyite na guoko ni tondu ni ndamenya ati we ni woheanaga wega waku na ndikwagiriire ndikwagiriire gukinyirwo ni wega wa Ngai tondu riri ithu twahetwo mawatho maneanitwo ni Ngai aneanire maathani 10 na maneana akimanengera mutha akimera riu maya twarira kirindi but Jesus Christ came to preach the gospel of grace and truth. Ile Jesu Kristo agiuka nigetha atukombore kana aturuta ukombo-ini wa watho atuigirie mahinda ma wega wa Ngai na uhoro wa ma waini wa umuthi ni gwenda twiririkanie na tumenye ati ihinda riri ni ria goro ihinda riri Ngai ni atwendete ihinda riri ni Ngai uraria akoiga atiriri endwa kwa thiini wa mwathani
mutikae kuoya wega wakwa wega wa Ngai ogwo na itheru tutikae kuoya wega wa Ngai ogwo no huthu tondu rire turi wega wa Ngai no huthu nogwo miturire ithu riambia kuinama na miturire andu ni inamite gakora ni inamire ukoragia atiriri ndada iri ari ni ri arari honoku mutungatiri uri ari ni uri arari mwangirikana muhonoku uria ndugu iri ari nogwo egukinya manene irio sawa ni tondu ni agire kuoya wega wa Ngai serious na andu ingi matikorwa mari serious, but let me tell you hindi iria twaga kuoya wega wa Ngai, hindi iria tuoya wega wa Ngai tu serious, twaga kuoya na itheru ni tukuhota gukinya hau hangi mbere na Ngai ni eguthia agiturathimaga. Undu ucio ungi tutingihota gukinyirwo ni wega wa Ngai angikorwo tutingikinyirwo ni wega wa Ngai angikorwo ithui tutiaragia horo wa ma. Ni andu aingi muno muthikiriria wakwa mariganirwo ni kwaragia ma ona mwao muno ni kwa umuthi no nyende kwariria ria twenjagira kiugo na thiini wa nyumba ya Ngai. Ni kuri na andu aingi maragia ciugo matenjeire rimwe bishop wakwa murata wakwa wetagwo Bishop Julius Wanyoike bishop wa diocese ya Thika kuria Kenya rimwe akinjika counseling ya njirire atiriri mutungatiri ukiaria kiugo ukamba gukorwo ugicuhitie wega ni kuri andu maragia ciugo matecuhitie na mario thiini wa nyumba ya Ngai waini wa umuthi ndio kai when ukuyuria wiuria tiri oh Lord ni Jesu hagia ciugo ni Jesu hagia wega nigetha ngiuka kwaria ngamenya kana kiugo kiu ni giecuhie murata wakwa Maureen karibu sana na Pesh Ngai amurathime muno ni tondu wa guka na ni wega ni gukuona murata wakwa please thank you so much for coming. Turona ni atiri ni kuri andu maragia ciugo na methiini wa nyumba ya Ngai tondu matikinyirwo ni wega wa Ngai kana ni magire kuoya wega wa Ngai ogwo na itheru ndenda unjire atiriri ni kuri andu maragia ciugo matecuhitie tajirai tondu wega ucio wa Ngai watukinyira mundu na ni ahotaga gwecuhia ciugo na rire warugama mbere ya andu you speak authentic words ukaria wiyuritwo ni hinya ni tondu ni ramenya atiriri seriously this is happening because nie na Ngai turi gwataniro na turi ndogo na ni tutwaranite nake gwenda twithirikanie hwaini wa umuthi that ihinda turatura when this is the time that the Lord have showed us favor mahinda ma uru Ngai agituthikiriria na agituhonokia na agacoka agatuhe favor yake. I want to speak to you hwaini wa umuthi wiuria atiriri ni ni nyamukagira wega wa Ngai na korwo ni ndawamukagira ri what am I supposed to do nigetha hote gutwarana na Ngai. One of the things that is very important for us to receive the unmerited favor of God ni gwitikira kwaragia horo wa ma ukaragia ciugo iria wecuhitie ciugo iria wenjeire ciugo ikugocithia Ngai no ukamenya atiriri ni ndire muharagania wa wira wa Ngai no ndi mucokaniriria no nyende gucokaniriria wona wacokaniriria ndungata ya Ngai ni wakaranja wona wacokaniriria uriguaga wi murathime thank you ndungata ukaigua atiri mwathani ni ndahota gwika maundu maria ukwendaga njike ni ndona ni twakinyukaniria ona ni tutwaranite mwathani ni tutwaranite na riri uritikira gutwarana na Ngai maundu maya mangi no marithie makihutha kuri andu matatwarana na Ngai ni kuriganirwo kana makariganirwo ni gutwarana na Ngai makasiria mwagatwarana na Ngai osade mwathani arenda tutwaranaga nake o muthenya tondu ni mwini wa ngoro-ini ugatiri ati ungeheria gathaa kamwe tukamutundire wakwa ni ndingire horeke tondu ungejeheria muoyo ungeheria hinya waku ndingikaro na gathaa kamwe. We live because God's power and God's grace is abundant in our lives. Endo kwa thini wa mwathani tatiga ngurute at hwaini wa umuthi they all the nikuyurite guoya wa murimu wa corona na rimwe ndiuragia atiri no tuhote kwigitira kuri andu marekera maski
no haria wambĩrĩria kũrĩa no ngũkĩrĩa nayo ũkamĩruta onani ngĩũka studio nĩ ngũkĩte nayo ngoka njĩkĩrĩte ũguo rĩu ngacoka gwakinya handũ heho ngamĩruta rĩu nĩ ndĩmenya kana hĩndĩ ĩyo ndutire nĩguo Waing'a wakĩng'ũkie kũhĩtũkaga no njito wega wa Ngai tu wega wa Ngai ũgatũkinyĩra ndenda kuga atĩa atĩ tũtikoe wega wa Ngai ũguo na itherũ tondũ ithuĩ tũrĩ aruti wĩra hamwe na Kristo and you know wĩtĩkĩre kũrutithania wĩra na Ngai Elizabeth Gibbs thank you nĩ tondũ wa gũka mĩtambo-inĩ tũrarania atĩrĩrĩ mũthĩ-hwainĩ wa ũmũthĩ tũkĩenjera kiugo wega wa Ngai nĩ tuoyaga na itherũ kana wega wa Ngai tũkinyĩtie ha hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ndamwasha in tukienjera kiugo o hĩndĩ ya aramithi hwainĩ nĩ tũrĩikaraga thĩ tũkorania atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũreka na kiugo kĩa Ngai rĩrĩa twanyita kiugo kĩa Ngai nĩ atĩa tũgĩkaga hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ũikare ũkĩũragia kana wega wa Ngai tondũ nĩ gũkinyĩire na nĩ tha cia Ngai nĩ twaigua nĩ tha cia Ngai tũiguĩrĩire tha nĩ atĩa nĩ maũndũ marĩkũ tũkoretwo tũgĩka tũkaremwo nĩ gũkinyĩra wega ũcio wa Ngai twamenya tũtirahota gũkinyĩra wega wa Ngai tũigue atĩ nĩ tũkwenda gũcenjia mĩtũrĩre itũ na ona twacenjia mĩtũrĩre itũ nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa atwĩtire tondũ nĩ atũĩ na nĩ atwĩciragia wega na niĩ nawe we were given the law by Moses but Jesus came so that we can get tuthiĩ na mbere na kwamũkĩra wega ũcio wa Ngai na no nyende twĩũrie atĩrĩrĩ which are the examples that we see when we receive the grace of God Ngai agĩrwo tũiguĩra tha mũno tuthiĩ tũkĩroraga examples kana maũndũ marĩa mangĩtũma tũmenye ithuĩ nĩ twamũkĩrĩte wega wa Ngai ũndũ wa mbere the teaching of the law in Psalm 119 verse 29 na ũrĩa Ngai atũhingagĩria mahoya ndũgecirie ũhingagĩrio mahoya nĩ tondũ nĩ ũkũhoya mũno mwathani arogo he mũndũ ogire atĩrĩrĩ tarĩu ithuĩ kanitha witũ rĩmwe nĩ tũhoyaga ma gũthoma mabuku ona tũhoyaga mangĩ njiguaga magĩtwo ma nyama-inĩ ma gũtongorio nĩ roho no hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra ona ihoyo no ngĩriuga second ĩmwe bata nĩ rĩkorwo rĩire wega wa Ngai and your devotion with God ikorwo nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ nũmu rĩrĩa twahota kwĩrira mawĩhia maitũ nĩ tũkinyagĩrwo nĩ wega wa Ngai koguo rĩrĩa ũkũhoya nĩ hĩndĩ ta ũrĩa arutwo moririe mwathani ona ithuĩ tũrute kũhoya rĩrĩa ũkũhoya ũkerira mawĩhia maku mothe so that the unmerited favor of God ĩgakũingĩhĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkahota gũkinyũkia thank you favor wa Kĩmani nĩ tondũ wa gũka tukahota gũkinyũkia na ũrĩa twahota gũkinyũkia nĩ tũkũhota kũmenya atĩrĩ mwathani nĩ atĩ ũrenda njĩke tondũ nĩ ndagĩa na ihinda rĩa gũconnect nawe andũ aingĩ managa gũconnect na Ngai no nĩ ngwenda gũcokia ngatho atĩ rĩrĩa twamenya atĩ nĩ wega wa Ngai ũtũtũragia nĩ tha cia Ngai ti tondũ wa kwĩrutanĩria gwitũ Nyambura wa Kamĩtĩ aca nĩ tondũ wa niĩ nawe kwĩhoka Ngai wona twehoka Ngai tugatwarwo ikinya rĩngĩ tũgatiga gũtuĩka tu ciana cia watho we are now not the children of the law no tũkamenya atĩrĩrĩ rĩrĩa twahoya the Lord restores us rĩrĩa twahoya Ngai agatũrestore koguo tukiuma break nĩ tũkũria atĩrĩrĩ how does God restore us gĩtwambe tũingĩre thĩinĩ wa break coke tũranie Ngai atũcokagia na njĩra ĩrĩkũ ũyũ nĩguo mũtambo ũrĩa ũratambata kahũrũra thĩ yothe handũ ya rũma from the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Ladies and gentlemen, here it is, the most listened to radio show on the planet that the other stations are tuned into. Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington. Shesheni iratambata kahurura meri tuno iratamba itaruni ciothe thĩ handũ ya rũma America, Africa, Asia na Europe. Mũmemba wa Pacific Waves International Radio nĩ tũigane ngatho nĩ gũtwĩhoka
we nĩ we thahabu itũ, nĩ twakwenyiheria na twacokia ngatho nĩ kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ gitũ kĩnene. Mwene Nyaga arokũrathima na ndathimi ciake. Tabarĩra ici ciothe ti citũ, nĩ ciaku we mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ, na mwako-inĩ twakwĩrĩra kũgacĩrithia motungata maitũ harĩ we ona kũmatamatia ndũgũ itũ nawe. Pacific Waves International Radio, Menyugi na nenda cia rũraya, tũtongoragia aya angĩ magatuma thutha. Kuma Seattle, Washington, kinya Birmingham, Alabama, Arizona kinya Jordan, Saudi Arabia kinya Massachusetts, Kimede kinya Handege Gatundu, Nairobi kinya Mombasa. Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington, Naithwi #1. Thank you muno muthikiriria. Nĩ twacokereria wambĩte gũkunda ikairia mai nigetha tũthiĩ na mbere na kwĩyũria how do we get restored, tondũ nĩ tumaga wega-inĩ wa Ngai, toguo twaigua nĩ tũcokaga wega-inĩ wa Ngai na njĩra ya kũhoya Ngai. Mwathani, nĩ tũkwenda ũteithio, nĩ tũkwenda kũhota nĩ tũkwenda kũhota gũtwarana nawe, nĩ tũkwenda kũhota gũkwĩhoka, no tũtingĩhota gwĩka ũguo angĩkorwo tũtinyitaine wega na Mwathani. So hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngwenda wĩyũrie atĩrĩrĩ na ndĩyũrie, which are the ways that the Lord restores us? We need to pray a prayer for restoration. Tũhoye Ngai that by your grace, oh God, nĩ tũkwenda kũhota kwenjera kiugo. By your grace nĩ tũkwenda gũgũtungata. By your grace nĩ tũkwenda gũtuĩkania na family citũ. By your grace nĩ tũkwenda kũgerera kwa neema, nĩ tũkwenda kũhota gũtungata wĩra waku. By your grace nĩ tũkwenda kũhota gũikara bũrũri ũyũ watũrehire, tondũ watũrehire na mahĩtia, watũrehire nĩgetha tũgũtungate. Watũrehire nĩ ndungata ya Ngai Joseph Kuria nĩ kuuga atĩ the word is encouraging. We thank God, we thank God. Nĩ kuuga atĩa endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani that today ako nĩ kwenda kũhota gũtungata Ngai ta menya ndũngĩhota ũtarĩ na neema. Ako nĩ kwenda kũhota gũtungata Ngai ta mũtungatĩri, tingiuga nĩ gĩthomo kĩrĩa ndathomire. Andũ aingĩ rĩrĩa moka bũrũri wa rũraya nĩ mamakagio nĩ ithomo, tondũ iria mathomete nĩ ciambaga igatuo maĩ magakĩambĩrĩria rĩngĩ. Koguo ti gĩthomo kĩrĩa twathomire, no nĩ ngirĩthi ya Ngai ĩrĩa tũkinyagĩrĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri wothe ũrathikĩrĩria, nĩ ngwenda gũkũririkania ũngĩgathiĩ kanitha-inĩ ũkore acirika nĩ mokire ũkera Mwathani nĩ thank you, because it is by grace. Bũrũri wa rũraya twanona kanitha ũhingũrĩtwo ũgacoka ũkahingwo nĩ kwaga acirika na ũrarĩ mũihũru, nĩ tondũ neema, the unmerited favor of God, it's so jealous. Ngai ndagayanaga glory na mũndũ. Koguo tũtingĩoya glory ta ndungata cia Ngai tuge atĩrĩ ithuĩ atungatĩri tondũ twĩna kara nĩ ithuĩ tũtũmĩte kanitha wa Ngai wagĩrĩre. Kanitha wa Ngai, wega wa Ngai na tha cia Ngai, God's unmerited favor nĩcio itũmaga wĩra wa Ngai ũrutĩke. Rĩrĩa tũkuona makanitha magĩakwo na makanitha makĩhingwo, tũkũigua wega mũno ngoro-inĩ citũ, tondũ kwĩ hĩndĩ nĩ neema ya Ngai ĩtũkinyĩire ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ njiguaga wakahingũrwo kĩrabu na hau gũkahingũrwo kĩngĩ na hau, atĩ andũ neema ĩrĩa menayo atĩ nĩ ya kũhingũra irabu. Ngai nĩ atũhe neema ya kũruta wĩra wa Ngai, na ithuĩ ndungata cia Ngai tũrute na kĩo na hinya. Mũtungatĩri wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ ngoretwo ngĩra andũ, I've been an advocate of the clergy, na atungatĩri ngiugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya handũ ha gũcambia ndungata ya Ngai ĩyo gũtungataga, ũkaririkana kũmũhoera, nĩ tondũ nĩ wega wa Ngai tu ũmũkinyĩtie hau, nĩ wega wa Ngai ũkinyĩtie haha, nĩ wega wa Ngai ũgũkinyĩtie hau. And it is possible, my brothers and my sisters, it is possible to walk with the Lord, it is possible to know God, it is possible to receive God's grace, and it is possible to walk with the Lord all the days of your life. Na no get dora, ona no utoge muno uri na wega wa Ngai. Ona no hota guikara, Ngai warora Ngai ukaugwa atiri Mwathani ni ndagucokeria ngatho tondu gikiro giki no uningĩtie ugacoka ukaningia giki kingi ukaningia giki kingi. We worship and we pray and serve a God who restores. Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ wa ihinda rĩngĩ, na tũkinyagĩria ihinda rĩu rĩngĩ na njĩra ya wega wake, na tũkinyagĩria ihinda rĩu rĩngĩ nĩ tondũ the grace and mercy of God
brings about the new life. Nitumaga ukombo-ini baria Israeli rĩrĩa marĩ ukombo-ini matiakoretwo makimenya njĩra ya gũtungata Ngai nĩ ĩrĩkũ, tondu moi mokire makarenge nyeki, moi mokire magature maturubari, moi mokire marute wĩra ũcio mũritũ. But you know, hindi rĩa marĩ gũkĩrwo nĩ ũtheri makĩrwo nĩ tũkinyũkiei nĩ mathire makimenyaga wega wa Ngai nĩ ũraruta wĩra igũrũ rĩao. Mwana gwatuka magatongorio nĩ itu. No, nĩ tondu muthenya matongorio nĩ itu nigetha mahote kũrũmĩrĩra mamenye nĩ nakũ marathie, because that is where God's grace was. Endo kwa thĩinĩ wa Mwathani makinya harĩa ta mona ta makinya mũico, tondũ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno makinyaga mũico mĩtũrĩre-inĩ yao makaigua rĩu niĩ ndirehota ona ndingĩenda gwĩka ũndũ. You know, I want to speak to you. Thank you Jerry Wagutu nĩ ũndũ wa kũingĩra. Ngai akũrathime mũno. It is by God's grace. Hĩndĩ ĩrĩa mona nĩ makinya mũico, hĩndĩ ĩyo nakĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai gĩkambĩrĩria hau. Baria Israeli mathie makinya iria-inĩ itune mehũgũra thutha wao makiona ita rĩrĩa rĩmwe umĩte thutha rĩũkĩte kũmacokera macoke mawĩra-inĩ marĩa maritũ, na rĩmwe wanehũgũra ũkona maũndũ marĩa magagwĩteta ũkariganĩrwo, you know, ũkariganĩrwo nĩ ũtungata ũrĩa Ngai agwĩtĩite. No rĩrĩ rĩrĩa mahoire Ngai maandĩko manjĩraga atĩrĩrĩ, Mwathani akĩarĩria Musa akĩmwĩra hutia maĩ na gũkĩgĩa njĩra maĩ-inĩ. You know, ndĩũragia atĩrĩrĩ, nĩ grade igana atĩa, nĩ wega wa Ngai ũigana atĩa andũ mendaga kuona atĩ mwena ũyũ nĩ rũthingo rwa maĩ na mwena ũngĩ nĩ rũthingo rwa maĩ, na ithuĩ haha baria Israeli mathiĩte matongoretio na ona baria Misiri yoka mũno itu rĩrĩa rĩa matongoretie maandĩko makuga atĩrĩrĩ rĩgĩthama rĩgĩũka gatagatĩ kao. Rĩu arĩa mamatengeretie matiramona tondũ wega wa Ngai nĩ ũkire gatagatĩ. You know, it's by God's grace nĩtuo tũhotaga gũtobora kũndũ gũkũ. Ũngĩũria ũrĩa ũtũraga ona ũhotaga gwĩka maũndũ. Niĩ rĩmwe thiaga ngakora andũ makomete na gũkũ kwarĩa harĩa intersection-inĩ ngaruta ndore mũkoro nyuma nayo ngamwĩkĩra bakuri ngauga atĩrĩrĩ nĩ wega Mwathani tondũ ona nĩ ũhete nginya cia kũheaga mũthũngũ hĩndĩ ĩrĩa abataire. Ndĩrenda kuga atĩa atĩ tũkonaga nĩ wega wa Ngai atĩ ithuĩ tũtirĩ gũkũ kũhoya, tũrĩ gũkũ tũkaruta wĩra na moko maitũ tũgakinyĩrwo nĩ wega wa Ngai. Na wainũka bũrũri-inĩ wa Kenya ũkorwo wega wa Ngai ũrĩa ũrutĩte wĩra, ũkona nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ rũraya no ũkũheka gĩtĩo, nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ rũraya nĩ ũkũhota gwĩka kaũndũ kamwe kana twĩrĩ ũtangĩrahotire gwĩka. That is what we call God's grace. Tondũ tiga nĩ wega ũcio wa Ngai endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani ndigwĩciria no tũhote gũgĩtobora maũndũ marĩa tũhotaga gwĩka tũtimekaga tondũ tũrĩ ogĩ mũno. You know, rĩrĩa tũgũthiĩ gũtungataga nĩ ũrĩa tũrĩ ogĩ, no tũtungataga tondũ wega wa Ngai watũkinyĩra nĩ tũhotaga gũtorania. May the Lord restore you. Ngai angĩro gũcokia wega-inĩ wake, Ngai angĩro kuonekanĩra na kuonia atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũkĩriragĩria, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũkĩmamenyaga, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũkĩrutaga, na nĩgetha o mũthenya ũkaiguaga atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gwĩka ũrĩa Ngai arenda njĩke, because it's all by God's grace. Rĩrĩa wekora mwarĩ wa Zayuni atĩ wanyita kamera ũguo nĩgekũina gakaruta thauti, ithuothe tũkũhota kwamũkĩria na gũtwarana tũkenete, ũkamenya nĩ wega wa Ngai. Kũrĩ na andũ angĩ ta mũtungatĩri mbũrũ manyita kamera mangĩambia kũina no mang'orotire. No way, Ngai agakũhe wega wake. You know, let's not take God's grace in vain. Tutikohe wega wa Ngai oguo to. May the Lord restore us. May the Lord walk with us. May the Lord see us. Athiĩ na mbere na gũtuonekanĩra na atũcokie. You know, tũtingĩhota gũkinyĩrwo nĩ wega wa Ngai tũngĩkorwo tũtikwĩima. Mwathani arogocwo. It is by grace. No nginya twĩime. Tuge atĩrĩ Mwathani nĩ twahoya kũnyitwo nĩwe. Nĩ tũkwenda ũtuonekanĩre na nĩ tũkwenda ũtuonie njĩra, nĩ tũkwenda ũtuonie wega waku, nĩ tũkwenda ũtuonie ũhoti waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. It is possible. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, tiga nĩ wega wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndũngĩhota kwĩmenyerera, ndũngĩhota kwĩgiria maũndũ marĩa matarĩ ma Ngai, ndũngĩhota kwĩgiria the forces and the lusts of this world, because there are way too many. No nĩ kũrĩ Ngai wonaga akahingia agakinyũkanĩria na andũ ake na agatuĩka ũteithio wa hakuhĩ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ
ni ngwenda tukara tukiuragia atiriri mwathani ni atia njagirirwo ni gwika itekite ni atia njagirirwo ni gwika nigetha nie nawe tuhota gukinyukaniria na tuhota gutwarana mwana warikia kumenya uguo kamenya mwathani ni wega ni tondu nie ni unjitite na njira ya kugweta na ritwa riakwa nigetha ndwaranage nawe na nigetha hote kungiria maundu maria matari ma uthingu mandiko mekuga atiriri tutiui ona kuhoya no roho wa Ngai ni atuonagia kuhoya waini wa umuthi kana rucini rwa umuthi kuri ore tara mari thini wa bururi wa Kenya ngwiciria ni hindire marokira ngwenda kuga atiriri wokira muthenya na ririo guthi toro ukuga mwathani tiga ni wega waku wahotithia I could not have made it but I want to thank you that this far Lord you have made me start Ngai agero tuteithia nigetha ithuothe tuhote kumenya ati tukurugama ni undu wa neema tukuhota gukinyukia ni undu wa neema tugutwarana na Ngai tondu ni ayuirwo ni neema na ni athia agitwikaga wega wona twarikia kumenya uguo tukamenya ati Ngai witu ni agutwenda na ni agutuonia njira na we nani ni tukuhota gukinya haria Ngai arenda because it's only by the Lord's grace we see the grace of God in our lives. Now, if it were not for the grace, we I don't know where we would have been. Tondu ithuĩ tuhana kimenyithia kia mehia. Mundu atuona kona mehia, mundu akuona kona mehia. But I want to speak to you today that kuri andu matuire no higa ndutwaranaga na wega wa Ngai toria ngugite na hau mbere. Jesu akiuria Farisayo akira aruto ake akimera atiriri mwimenyerere Afarisayo aria maikaraga mehuraga githuri makauga nie no hote nie njikaga waini wa umuthi ngwenda ndukehure githuri ndagikona imwe no wire Ngai mwathani ni ngwenda kunyitwo guoko niwe na ni ngwenda twarane na nie till we all come to the unity and faith and the knowledge of God tuamenya ati twage ngwataniro na Ngai witikio witu ni uratukinyukithia ni tumenyanite na Ngai hindi yo ni tukuhota guthie ni tukuhota gukena ni tukuhota guikara uria Ngai arenda nake agaturathimaga muthikiriria wakwa ngiuka kurikiriria ngwenda kuga atiriri wega wa Ngai urioneka tu tondu nie nawe ni turitikira kurugama urioneka tu tondu nie ni gwa gucuthiriria murata wakwa njuthiririe Ngai tondu it is only by the grace that we are able to do it. It is only by the grace turore tucuthiririe maundu maria mari na iguru tondu mandiko maugite tucoke to set our mind on the things above tuthie na mbere na kuhoya tuthie tweherie tutuke mwiri wa wihia na nigetha tukinyirwo ni wega wa Ngai umuthi tugithi na mbere na kwenjera kiugo na tukiuria mwathani ni atia ni maundu mari kurenda njike. I want you to remember that you will be doing everything in God's name, not for your own glory tinigetha wigocithie we no nigetha ritwa ria mwathani rigocwo thini wa mitambo ino ya Pacific Waves International Radio and TV gwenda gukuririkania turienjagira kiugo nigetha titigetha twigune tinigetha mutungatiri mburu wagunike no nigetha ritwa ria Ngai rigocwo na rikumio koguo gwenda gugutigana muthikiriria wakwa ngikwiraga ati wega wa Ngai ungiro kuigana wega wa Ngai ungiro twarana nawe the grace of God that brings salvation wega wa Ngai urokinyagiria mundu uhonokio-ini ukinyukanirie nawe ukiruta mathaa ugagetire mwathani mawira maya ndiraruta ni neema nikio ndakinya hau ndakinya ona maundu maria hotete gwika ni tondu wa neema wona twarikia kumenya ni neema we will be able to walk every step o muthenya ni tukuhota gukinyukaniria na Ngai ni undu ucio muthikiriria wakwa gwenda kuga mwathani akurathime na gwike wega tucemanie muthenya wa aramithi na nigetha tuthie na mbere na kwira Ngai ni tukwenda kuona hinya waku ni tukwenda kumenya kana wega wa Ngai ni uraruta wira thiini witu na ni tukwenda utucerere no tutuge no turathime koguo twahoya muthikiriria
no gutiga hwaini wa umuthi na ni njui nake Ngai ni eguthi na mbere na guturathima na gutuika wega koguo gwenda tuhoe na nigetha tuthi na mbere na kumenya ati Ngai witu arenda gutukinyiria wega wake na muthenya ni hinda riganu na riagiriru ria kwamukira wega wa Ngai. Okay, tuhoe. Nitwagucokeria ngatho muno Mwathani na nitwatea ritwa riaku tondu ni utwendete na ni utwiciragia meciria mega na mathayo na nitugukena muno hwaini wa umuthi tondu wa gutwariria uhoro wa wega waku. Ni mahinda maingi twanoya wega waku oguo tuhu no nitugucokia ngatho ni tondu ni utwenda na riu Mwathani gutuhe kamweke ta gaka kagoro oguo gakwenjera kiugo nigetha tumenye ati wega waku umuthiri utukinyitie ha ni ati twagirwo ni gwika Mwathani nigetha twamukire wega waku. Ndahoera muthikiriria Ngai umurathime akiuma na agicoka umukinyirie wega waku no muteithie na undeithie tutikoe wega waku oguo tuhu no Mwathani tuwoe tutari na itheru nigetha tuhote gugutungata tuhote gukwenda tuhote kuruta mawira maitu family citu ihote gutherema ona tuhote gukinyukaniria. Mwathani ni ndakuhoya rathime muthikiriria ona kumuheka mweke ga gukorwo ari mahoya-ini hwaini wa umuthi na nigetha tuthi na mbere na kurania uhoro wa kiugo giaku. Ndakuhoya Mwathani umurathime na kiugo giaku kigie na handu thiini wa ngoro citu na githie na mbere na gwaka miako mirumu na nigetha muthenya tuyongagirire hinya waku makiria. Ni ndahoera muthikiriria Jehova witikira kumurathima witikira kumwika wega na wega waku Ngai uture thiini wake. Ithe witu wa matu ni here hete andu waku macirutithie wira na kio ni tondu wa kumenya ni tondu tu wa wega waku Mwathani maundu macio mamakinyeire. Oguo no guo gwenda kuhoya urathime mitambo eno ya Pacific Waves International Radio and TV no thina mbere na kumitheremia thio ithe witu wa matu-ini na nigetha andu aria maingira kuo makerathimirwo indu maingira kuo Mwathani makagia na ikeno makaho magakena ngoro-ini ciao ni tondu Mwathani it is only here that you nourish them. Marathime Mwathani no thina mbere na gutuikaria urathime ndungata yaku CEO Kerio wa Prestige ona ke thina mbere na kumwika wega tondu wiro Mwathani araruta ni wa goro na no twindirire Mwathani thina mbere na gukura na rio ritwa riaku rikumagio na rigocagwo. Turathime ithuothe no thina mbere na gutuika wega utukinyirie wega waku ni twahoya o ritwa-ini ria Ngai Ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen, amen. Utiria kwa Ngai akurathime na gwike wega ugie na ihinda riega tuonane aramithi ihinda otariri. Mwathani arogocwo. Kuma Seattle, Washington, kinya Birmingham, Alabama, Arizona, kinya Jordan, Saudi Arabia, kinya Massachusetts, Kimede, kinya Hadege Gatundu, Nairobi, kinya Mombasa, Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington, Neithwi number 1. Uyu niguo mutambo uri uratambata kahurura thi yothe handu ya ruma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television, USA. Ladies and gentlemen, here it is, the most listened to radio show on the planet. Even the other stations are tuned in too. Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington. Shesheni riratambata kahurura. Meri tuno iratamba itaru-ini ciothe thi handu ya ruma. America, Africa, Asia na Europe. Mumemba wa Pacific Waves International Radio nitwiganie ngatho nigutwihoka. We ni we thavu itu nitwakwenyihiria twacokia ngatho nikunyitirira kioneki giki gitu kinene. Mwene nyaga arokurathima na ndathimi ciake. Tabarĩra ici ciothe ti citu ni ciakuwe muthikiriria na mwiroreri witu na mwako-ini twakwirira kugacirithia motungata maitu hari we ona kumatamatia ndugu itu nawe. Pacific Waves International Radio, menyugi na nenda cia ruraya tutongoragia aya angi magatuma thutha.